roro rwa muthenya wa Jumatatu rucini ruria bururi urathie na mbere na gucakaya Mwai wa Kibaki, president wa gatatu wa Kenya uria urahurukire ari na ukuru wa miaka 91 thutha wa utungata wa miaka mingi hari bururi uyu witu wa Kenya, arita mbunge, arita vice president, arita minister na kurekereria arita president kwa ihinda ria miaka 10. Ihinda riri mwĩrĩ wake uri kuria bunge-ini ya bururi ni ukwamukirwo ni president Uhuru Kenyatta, na thutha ucio mwingi ni gwitikirio kuheana iteo ciaguo guthima kionaga mwĩrĩ wa president nigetha kumuhe gitio giake kia muthia. Muthenya wa mahoya ni Friday kana wa gatano kiumia giki kuria kiharu-ini kia Nyayo Stadium, na mathiko maratanywo muthenya wa Jumamothi thutha wa mahoya manene kuria Uthaya Stadium. Mathiko makorwo kwa mucie o kuria Uthaya, Nyeri County muthenya oro ucio wa Jumamothi. Uguo kiumia giki giothe mwiroreri witu nitukorwo tukiaria na njira ya mwanya muno uhoro wigi president wa gatatu wa bururi wa Kenya Mwai wa Kibaki. Na thini wa studio rucini ruru turi na Mheshimiwa Dennis Waweru, mbunge wa guthurwo itura rigwitwo Dagoretti South mwaka wa 2013 nginya mwaka wa 2017, na tukirekereria direct no ngukimuria kana mwaka uyu akire no ndu areciria kana angienda na itura riri ria Dagoretti South no kuhinda riri reke twambe tucakae Mwai wa Kibaki. Mheshimiwa Dennis Waweru, karibu sana Inoro TV, na ukigeithike ona gukire na kieha. Ndageithika muno. Ukoretwo hana atia? Ni kwega muno. Niguo. Na negwera tunyitanire kucakaya muthuri uyu witu, our father, guka na mutongoria witu thini wa ruriri rwitu rwa Gikuyu, ona bururi wothe wa Kenya, na koguo twire family ya Kibaki ma receive macakaya maitu ithuothe turi andu a Kenya, na Ngai akige muoyo wake ku iguru, na tukimuhoere Ngai na tuhoere family ya Mwai wa Kibaki magie na umiriru na grace ya ku accept loss ya muthe witu Kibaki. Thank you muno Mheshimiwa. Na uigwo haria haigago aria ega na aria haria ega cio tondu ucio arari mwega akarikia na arari mutongoria mwega ni arutire bururi wira mwega muno atari no cuke na ndaiguire hwai mundu akiuga Kibaki uria aingirire niguo aumire ndari na blemish onemwe ndari na maroro araingirire uria aingirire 2003 auma 2013 gutire mundu ungioga kaundu ona kamwe angiuga gaka kana karia kathire uru hindi ya Kibaki. Na muthuri ucio ona record yake ni yoikaine ungirora kuma hindi ri Mangu agithie Makerere agithie London School of Economics akoretwo ena mundu ina njira irahota kuonekera wega na makinya maria magiriire ginya macungirira-ini agituika president witu. Na kuo ni muthuri tuhete gitio, ni role model witu most of us, especially ithu tuko thiini wa maundu ma economy, na ni tu muthuri ucio ni atongoririe uria kwagiriire. Ungirora history yake ni andu aria matuikire PS thutha gukorwo mutongoria wa KANU agituika permanent secretary at a very young age ya miaka 28 nio makoragwo me thirikari-ini ya Jomo mena mundu gwitwo Mativa na mundu gwitwo Kiano nio manyitirire Kenyatta na magitongoria uria kwagirire. 1965 ni tukuririkana foundation ya economy ya Kenya yathondekirwo ni Mwai wa Kibaki na niyo yetagwo session of paper 10 number 10 1965 na niyo na ndiramirораga hwai kama ndiramaka muno. It is actually a mirror ya BBI maundu maria mari thiini wa maundu maria Kibaki kioneki kiria ari nakio muthuri uyu ari mbere miaka mingi muno tondu ni arehete session of paper ya promotaga maundu ma political equity na no turakiugaga na tugacoka tukagwo horo wa social justice maundu mau mothe ungithoma session of paper 1965 ni ukuona maundu mau meho nginya freedom of speech maundu ma freedom also from exploitation maundu ma mirimu maundu ma equal opportunities maundu ramonire session of paper 1965 drama kamuno ndacoka ndona ni mari na horo wa fair distribution of
resources kugana ugo na njira nguhira tathirere rekireta ira tathira 1965 rari takwarira muthingi maundu ma bururi wa Kenya ni mundu wale wonete mbere muno ni mundu wale na vision na ni mundu wa koreto ena experience na exposure area jega ni undu wa ukoro ni ari muthomu yani kioneki gia president Moi wa Kibaki kia 1965 giacokio mwaka wa 2000 naki todo ni nyomo gicokio horo riu last year ndigo turajirie maundu maya uria Kibaki onete miaka mingi muno na akamirehe thiine wa session paper 10 ni gwenda ku invite andu aitu mathome na marorera Moi wa Kibaki onete na ageragia gutwarithia bururi uyu unfortunately ndahotire gukorwo ina position ya gwika maundu maya ginya hindi aracokire gutuika president na maundu maya ni mo kuona equal opportunities nicio arehire maundu ta kurehe horo wa free primary tondu mario thiini wake ari na kioneki kiu na ni aikarire nakio ginya hindira atwikire president ni ari na kioneki gia gucoka kurehe horo wa exploitation na nikionaga Kibaki atwika president ndendaga horo wa corruption ni amihurire na njira nene muno na akimreduce thini wa bururi uyu tareke tukarire tondu ni njumwiroreri onake ari okaundu angenda kugweta ngakoni gucakaya president Moi wa Kibaki na baitu SMS ni 22488 reke tuke laini-ini twajie na laini ino yanyu iria ona Mheshimiwa Dennis Waweru uri na iria president Moi wa Kibaki arari kwa hinda iraya laini ya economy ekire atena economy ya Kibaki maundu mari ekire wa mbere abire kuhurana na corruption akihurana na corruption akimireduce ni kuririkana hindiria ma minister na mare mari hakuhi nake muno makiro step aside ni kuririkana kwari na minister wa interior ni kwari na even one time ni kuririkana mundu gwitwo Kiraitu Murungi agwetwo ni erirwo nyakando ugiririkana ku Kibaki ni ari na njira ya kuhurana na ofisadi na da supportaga corruption Kibaki undu uria ungiakire ni kurehe equal opportunities tondu ni eciririe atiriri mwana uyu wa muthini maciarwo kuria Ndaguriti kana Mathare kana Korogoco akaumirira ku na Kibaki nikio augire rucio ciana ciothe ndatwika rucio kuroka rucio othe maroke kirathi twiciragie me kirathi yukuririkana kwagire na ciana nyingi muno na nginya aki-invite ni America athi akamere vision ya free primary education na kugo ni ari we uhoro wa kuheana equal opportunities ari mbere muno kuheana maundu mau mothe Kibaki nacokire aki todo ari economist seasoned economist nacokire akirora economy itu akimenya unless usort uthondeke urimi productions part of the economy agithie akirehe promote farmers akimahe fertilizer akimahe bei njega subsidies akimahe muno hindi ino wengi cianyitaga kiosk kuria bara makoragia mundu ni ukwenda tugukombere mbeca tondu Kibaki ni amanejete economy undu ati ona mavengi makoretwo matekwota guthondeka mbeca kuria Central Bank kuo matigitwo ona njira tu ya kukombera Kangethe Kamau Dennis Kavera Kamau Dennis Kavera kuo makoretwo me in a situation ati no muhaka makombere muingi nigetha mahote gukuria mwananchi wa kawaida Mheshimiwa Dennis angemenya ati economy gikura niki angirora niki angiona nigetha ugiatiriri turari ona riu tuhana o hindi ya Moi tutiari uria twari hindi ya Moi wa Kibaki ndienda kwaria githungu kiingi no economy ni kuri barometers kadu maundu na maroragwo maundu mare maroragwo taru ni GDP uria expanded atia turari haha twi haha na kengwire numbers are very stubborn gutiri hindi ungiotha kuhenia andu ati economy ndikurite tondu mathabu ni makiroragwo na numbers statistics ikarorwo taru Kibaki akiingira thirikari-ini twa correctaga igoti ria bilioni 180 only 180 icio nicio irane account iko icio nicio ona marahe 270 riu kugo ndungiuga ati economy de expand aikorwo bururi mugima twa correctaga bilioni 180 Kibaki akiingira tondu ciakiriagwo ciothe nicio ciakaga maharambe guku nicio ciakaga baraza cia siasa hindi iyo Kibaki aingira akirugamia maundu ma mothe Kibaki akiuma igoti ritu rira tu correctaga hindi iyo riari 850 billion
no nicio ndirauga numbers don't lie tungiuga taru economy de expert hede ya Kibaki tondu igoti rirakiuma ku ithire tirakiuma tondu ndio niguo twarirwo tulipe ushuru tujitegemee Kibaki akiingira thirikari-ini size ya economy itu yo tukanitie maundu mothe goods and services ira produceragwo yari 1.6 trillion Kibaki akiuma yari 5.4 trillion ameongera na maita maigana mau ni maita maingi ndi tamana mana mega aiguri economy maita mana na nona netwa correct igoti mau ni maita 180 wana ni maigaigi 180 ogera billion magana mugwanja extra thini wa miaka 10 kumu ndungiuga ati economy ndi akuri na nituguka cia uhuru na ke uhuru nona ararutire economy itu kuma 5.4 akiume gukorwo ya almost 13 trillion kugo ndungeja kuga ati economy de expanded ndonire mundu ngihwaya kiuga ati economy ni thukitio muno hindi ya uhuru no ukamuria atiriri we ndarari gitonga na ni mutongu riu kwajo mwendera ugire akiuga uguo ira thini wa TV imwe yanyu gutiri hindi unginjira ati economy ni njuru no we ni ukinyukitie kuma haha nginya haria Nucenjetie uturo uria wari tiguo ri no urauga tikuwega ni kuriria andu na maheni metagwo maithori mora kugo ni tukwenda na ithu tukaroraga numbers na tugatiga kuhenio na propaganda tukarora tukoria atiriri na andu aria magiriire makatwira atiriri economy itu ni yumite from point A to point B no kira githukitie bururi uyu ni maheni na propaganda cia siasa na kumislead andu kumeraga maundu maria matari mama nigetha uhote kumahenia nigetha uhote guteithika gisiasa na koguo ungirora thini wa economy hindi ya Kibaki hari atwari irima riria Kibaki aturutire Kamau irima riria Kibaki arutire bururi uyu tutingitikira gucoka irima tariu tondu mbeca ciothe taru ungirora igoti riariagwo na nirio ria financaga political activities iria wona guku igithiururuka guku na koguo uhoro uyu wa example ra tuhetwo ni Kibaki twagirwo korwo tukirora tukona uria Kibaki amanejire bururi uyu irima riria arutire bururi uyu na tuhote kumenya kuria twagirwo korwo tugithia haya good thank you rucio ni Kibaki the economist tani tuke Kibaki politician nake ari mundu mwega muno tondu okire politician tondu Kibaki ni ndamumenyere ndamwene ndi mwanake munyinyi muno na Kibaki ndigwiciria ni ndaugua muthenya ono umwe akirumana ndaigwa muthenya ono umwe Kibaki akioerera ngui kwi mundu uri ongi ona riria marugamanire na Uhuru ndaiguire Kibaki muthenya ono umwe tu agicambia Uhuru ndaiguire Kibaki muthenya ono umwe akiaria na agicambia mundu gwitwo Moi we aragia facts na tago na siasa iria huraga yakorwo siasa machua siasa njega siasa ya facts na mundu ucio ni ageretie ku maintain dignity na gitio kiria kiagirire kia muthuri na koguo ni ni nyonaga taru giririkana hindi ria thurirwo he maundu atendete maingi muno Kibaki ndendete uhoro wa maheni ma siasa na propaganda Kibaki ndendaga uhoro uyu wa ihaki acha Kibaki ndendaga uhoro uyu wa gutinda ukiinirwo tondu giririkana Kibaki oka andu president yenge athire ruraya akicoka wakorwo na function nene muno ya guka gutho kuria kiwanja na no waninirio uhoro ucio twatura kuria kiwanja na traditional dancers mekuma kina karibu rais uhoro ucio wathirire aingira akieheria maundu macio akieheria uhoro ucio no tamenya gutire cukuru aikara nake akiroka kinino uhoro wa maundu ma andu guthi state house kumaga na briefcase na mbeca na ihaki na delegation ciruturwo na cicokete maundu mau Kibaki ni atunineire na gituoni uria burui wagira guko kimanenjo tondu hindi ria andu meguthie kundu kuria munene ari akimanengera ka briefcase akimaneka kaumire ku idega tiumirio handu na Kibaki culture ni atunineire tondu ni amionete miaka iyo yari ho miaka 24 tukoragia hana njoroga wagithiji tukimuromura ngatheti mweshimiwa Dennis tukona gutire cukuru farafara thibitari kiharo
enda agitanio nake Kibaki ndakoragwo na kindu gitagwo self gratification ndendaga maundu ma magutugirio ona ndigucia ni kuri nyimbo cia tugagwo thiini wa Kibaki tondu ni onete maundu mau makuga ati muratugeria mundu umwe na siasa ndawendaga na kugo endaga kuonania andu uria bururi wagire gukorwo ukirano no manage professionally na tutingihota gukorwo tugicoka maundu maria tuonire matia wakire tondu kama ni ngwenda gukwira andu itu ni mekwenda mamenye tofauti ya na ndika ni gwaria githungu muno he andu makoragwo makienda political state siasa siasa nyingi every day muokira mwathie siasa ucio ni uhoro uthukagia bururi muno neguo ithu twendaga kindu gitagwo administrative state andu a kuruta wira nigetha bururi ukure taru ungirora ni taru Nairobi guku gwitu miakira turakorirwo twina administration njega ya kuruta wira ni urajia kuona ntundu ni turekika no hindi rege turari ho miaka ya 2017 twathire tukinyita ateti tukinyire uteti mbere muno na uteti ucio woka mbere muno ri economy ri ni very shy na uteti na inegene economy yendaga kuhorerete nigetha mawira mahote kurutika haya thengi mheshimiwa taru ungirorania ru mundu ta badi ti muteti no ni urajia kuona ati bara ni turakwo no urajia kuona matawa ni marekirwo no urajia kuona hewiro urarutwo tondu mundu ucio ndari no uteti thiini wake kuri twagire gukorwo tukirora atiriri kana turenda uteti kana turenda maendeleo haya thengi mheshimiwa no he mundu wadirikania atiriri head president Kibaki etire andu mafia kuku gochiria no ni kuona Kibaki ni mundu wari ni kuona kiwana ni mundu wari civilized muno na ni mundu tendete maundu maweta ndinahota kugweta no ni mundu tendete orocio o awitaga upumbavu tondu ni onaga andu matiramenya kuria magirie guthie na uria magirie guthie haya good ndaririkana ku hindi o tugithoma ngatheti ici ku hindi ari Rift Valley magika siasa hindi ya Moi na makihurwo ginya kundu orire atari na iratu kogo onake no akanywereire no atungitio ruo ni akanywereire ungiririkana ni ageretie ginya guikio nja kuri Othaya mathina maria Kibaki onete miakio ni maingi muno na ginya ni ndirikanaga Eldoret ni maigatirwo na kiuma atari iratu na andu aria ona riu marajia kuga ati Kibaki ari mundu mwega amwe mari madio maria mavanga maundu mau na nginya ni agwitu region itu nitwagira ukorwo tuki understand atiriri Kibaki ri gacira karia agereire nigetha tukinyie haria tukinyitie na nigetha twanjie kumu celebrate umuthiri gakoretwo gacira kahuana atia tutie kuhenia andu aitu tumerema na tumere atiriri Kibaki ni amenyaga kuria aratutwara twi region na twi bururi tondu hindi ria kwina uhoro toyo tutie kuga ni tura umboreza Kibaki no mitugo na ideals iria Kibaki aspirated for twagire kurora atiriri atongoria ria turenda thiini wa region itu ri magire gukorwo mahuana atia tondu ithu standard citu turi andu Mount Kenya kama ni ithiete thi muno tondu riu kugirora twomire standard ya mundu witagwo Moi wa Kibaki kuma Nyeri na twari na mundu witagwo Julius Gikonyo wa Kiano kuma Murang'a na Mativa na twari na Njoroge wa Mungai na twari na mundu witagwo Charles Jojo standard ya tongoria aitu thiini wa Central Kenya ni ithiete na no magatucokie roi mukaro tondu ndigwiciria riu twina mutongoria wa kaliba ino kuma thiini wa itura ria Nyeri haya thengio no kaga ni gutariria uguo ni tondu wa maundu maria maragithie na mbere andu magicaka marakirora maracaka na makirore marore ni maracaka nao na andu aria maroka gutwira tucakae na tu celebrate Kibaki nio manyaririte Kibaki miaka ria ari deputy president vice president nio manyaririte na matiambirivite Kibaki even 2007 na nio ginya mamuhurite ona 27 ni ukuririkana Kamau mundu na nigwenda gucokeria Uhuru ngatho muno tutire tuona thiini wa miaka yothe opposition leader ni undu wa unity ya andu aitu na ruriri rwitu na bururi akauga ni ndi kurugama go support Moi wa Kibaki by the way mwaka wa ni ukuririkana horo ucio tondu twagirwo ko twina leaders matari selfless na andu mararora the general good ya economy ya region itu na thiini wa bururi witu by the way tareke turore undu ucio na njirenge mheshimiwa Dennis mwaka wa 2002 ri Kibaki acindire Uhuru haya mwaka wa 2007 ri Uhuru agisupport Moi wa Kibaki
haya mwaka wa ngirigire na gitio muno mwaka wa ngirigire na 13 ri Uhuru ri agicinda Raila mwaka wa ngirigire na 17 ri Uhuru agicinda Raila mwaka wa ngirigire na 22 ri Uhuru a support Raila kai Uhuru ari mundu wa muthemba Uhuru ni mundu we ngoro njega muno na ni mundu takuanagia maundu na ni mundu uroraga the general good ya bururi na twiri Johnny itu ni twagirwo ko tugithikiriria atongoria aitu magituhe direction na tukauga ati gaka niko gacira kare tukugera no ndungijira umuthi ni ora celebrate Kibaki no ria wiho nduramuhe gitio ndu hau ni ndona hena hypocrisy nene muno tondu wagirwo korwo gitwira atiriri ni uri urona itu community onemwe iraruma muthamaki wao tiga gikuyu ni uri urona community iraruma mutongoria wao economy no mugane yathukire ta yathukire Mount Kenya ta yathukire after handshake ni kuonania hena agenda ya kudiscredit na kunina ruriri rwitu inywe mumene na mumeno na ni no jenda kuria atiriri kama no muhaka tu support kana twari horo wa mundu ro kuroga matui nyumba yao ta tutangikara twi hamwe twi unit twi region yitu ya Mount Kenya ona tukiengage na mundu ono riku tu engage mundu ucio twi nyumba yitu tu engage andu ucio twi Jubilee kana kiama gitu to tutingikorwo tugayukanite na tukorwo twi na bargaining power thini wa utongoria wa bururi uyu no muhaka twanjie tucoke barao ginya twicokere tuthii thutha wa hema tumenye ati tutari hamwe if we are not united tutigota guthii na undu ndirona ureyumeria wa ngumo njega ya president Moi wa Kibaki Mheshimiwa Dennis ni ati Kibaki ndari ehutiriria kindu kia muingi Kibaki kamugunda ka muingi Kibaki oria ka muingi kiwanja kia muingi ndari aerumira ithaka cia muingi oria aingirire niguo aumire na ndire ndaigwa cira ono umwe wake kana wa family tondu ari mundu credible ari mundu mukinyaniru uria kwagiriire na thine wa benchmark riu ya leadership itu tutiagire gukorwo tugithie the ya hau twagire kuuga atiriri 2022 turenda mutongoria kana muthamaki wina mitukariba ya Kibaki tondu tura celebrate kauga ari mwega ari tutiagire gutigira hau twagire kuuga atiriri ithu riu turenda mundu uhuana ta Kibaki ithu turenda mundu credible mundu visionary ikioneki na mundu tari na bata na indo cia muingi niku twagirwo ko conversation ni muri ta region ya Mount Kenya kana muri ta bururi wake tu region ya Mount Kenya twagirwo ko tugicaria na ona twi andu a Kenya twagirwo ko twi na conversation ino ya kuga atiriri tondu ni turoga Kibaki ni arutire era mwegari tondu ni turoga Kibaki ni akuririe bururi na akiutwara to the next level tutikiagire gucaria mundu wina kariba kana mitugo ta ya Kibaki mundu gukinyanirire ikiro na ithimi iria ciagiriire no tutingiwa ati rutingi turathie mutito-ini na Kibaki ni atuonetie njira gatwira atiriri bururi utongoragio no haya tareke andu aria magire utongoria bururi ri magire ukorwo mahua no and especially andu ari joni twite kamucemanio tururi atiriri turorete ku tumite ku na turorete ku tondu aigi aria maraikia kura first time voters andu aria mena miaka kuma 18 nginya miaka 25 ti andu aigi moi uria gokite hau mbere ti andu aigi mena history ya uria bururi bad governance na uria bururi utongoragio uru ni tukwenda tutare andu aitu tumere atiriri ithuĩ nĩ tuonete utongoria uria wari mbere ya Kibaki na wahuanaga ati haya tukwenda tumere nĩ tuonete utongoria wa Kibaki na watuteithirie no nĩ kuri andu rĩrĩ Mheshimiwa Dennis Waweru matakoragwo na shughuli na history mundu tarenda kumenya haria oimite andu aria matarenda history na haria ari na kuria arorete andu aria matarenda turore history ri ni aria maramenya ni tukuiburia mahitia na ni tukuhe andu horo wa ma na nikio raigo makiuga tutikwenda history mundu endaga kumenya history etho kamenya hari kuria twaumire kuria turi na kuria twagire gukorwo tugi tareke tucoke riri mwaka wa 2007 Mheshimiwa Dennis Waweru tugithi na mbere na gucakaya president Moi wa Kibaki haha maikane iguru na Raila haha twarua tondu ni twaruire mwaka ucio andu itu ni makuire kuri andu maigatirwo migunda yao na ndikana macokire ona matiri macokerio kuri andu monirio ruo kuri andu kuma hindo matuire bara hau na niho twagire kwambiriria ona nyamu ino ere ndirona makiuga ati marateithia andu a methiri ndikana etagwo hasra
iyo yaumire kuma 207 tondũ ndũ ũcio nĩ makorwo matarĩ na mĩgũnda maingatirwo mĩgũnda yao andũ aya itũ nĩ maingatirwo arĩa marĩ na biashara kũrĩa gwĩtagwo Naikuru andũ aya nĩ maingatirwo kũrĩa marĩ na biashara kũrĩa Eldoret kuo na thĩna ũyũ nĩ compounded kuma hĩndĩ ĩyo nĩguo na koguo tukiaria horo wa mathina marĩa andũ itũ monete nĩ twagire kũrora history na tumenye kĩrĩa gĩatũmire thĩna ũyũ woneke na koguo nĩ twagire gũkorwo twĩ region twĩũria atĩrĩrĩ twĩha na tũrathiĩ kũ haya good no tũtingĩanjia kuga atĩrĩrĩ atĩ tũranjia kuenera ngũĩ kurumana kugayũkana twĩ region itũ mũndũ wothe nenda kũneneha twagire kũmenya atĩrĩrĩ ndũngĩneneha tũtarĩ hamwe twĩ rũrĩrĩ haya he mũndũ atĩrĩrĩ yes no watarĩria ũhoro wa economy harĩa twarutirwo nĩ president Moi wa Kibaki kuma billion 180 ginya billion magana manana ma 50 utonga wa bururi ugakinya 1.6 trillion ginya 5.4 trillion na ke president Uhuru wa Kenyatta autwarete ruwe makiria ma 13 trillion no mundu aranjira atiriri oguo ri toguo naguo thire wa bururi ukire iguru muno tondu kuratuka ruthire urathi guconeria 10 trillion aca ndukinyete hau no urorete na kunai ndukinyete hau na thire ti muru thire udipendaga na ũrĩa ũreka na mbeca icio tondũ mbeca icio ko nĩ kĩ investitwo ri ithi tikĩanjia gũkĩgenerate mbeca na economy nĩ ku expand ndikwenda tũcoe kumisread andũ aitũ kũmera atĩ thire nĩ kĩndũ kĩũru ona kama mũndũ ũrĩa wĩthire mũnene Kenya nĩwe mũtongu mũno ũngĩrora mbeca iria andũ a kĩwĩra othe ũmanyitithanĩtie mathire marĩa menamo no ũkorwo kũiganaine na gĩtonga kĩmwe kĩa mũthaiga na yet gĩtonga kĩa mũthaiga nĩkĩo gĩtongo kuo tũtihotaga gwĩtigĩra thirĩ ndũngĩkorwo ũtarĩ na thirĩ na ithuĩ tũrĩ andũ a finance no ngwĩre Kamau maũndũ maya mothe wonaga makorwo me finance ndũkanetigĩre thirĩ na kuoguo na tũtingĩhota gũkũria bũrũri witũ tũtarĩ na thirĩ no rĩu andũ manyitaga kapati kamwe ka propaganda makahenia andũ aitũ ũngĩthiĩ ta rĩu economy ya Dubai na andũ aingĩ nĩ mendete gũthiĩ Dubai ĩna thirĩ makĩria ma 100%. I think it's 112%. Na nĩguo bũrũri ũrĩa ũhuana kĩrorerwa no bũrũri ũcio wothe economy yothe nĩ finance na thirĩ ndũngiuga atĩ ũgathondeka nyũmba flat apartment yaku na mũcara ona nĩ ũgũkua ũtarĩ warĩkia no ũthiĩ bengi ũkombe wanjie kũrĩa aka tucoke harĩrĩ mheshimiwa koguo ni financing na ũhoro wa thirĩ ti ũhoro twagire gũkorwo tũkĩhenia andũ twagire kũmera ma nĩguo atĩ ndũngĩkũra na ndũngĩ expand na ihenya ũtarĩ finance aka tucoke harĩ mũthingi wa bũrũri sessional paper 1965 ate maũndũ marĩa marĩ ho no marĩ no most of them made BBI ni magĩte kũhingio nĩ kĩmĩaka o yothe na maũndũ mau mothe ngwĩciria Kibaki nĩonete akona atĩ andũ nĩ magĩrĩirwo gũkorwo magĩthondekwo equal opportunities akauga nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo twĩna fair distribution of resources tondũ ngĩko nĩ nyinyi mũraruta igoti na nĩ nyinyi mũraheo mbeca iria nyinyi na tũkoretwo tũkĩhatĩrĩrio for a long time na nĩguo Uhuru arageragia ku sort once and for all tũhote gũkorwo twĩna fair distribution of wealth nĩgetha mbeca iria cioneka iria cia thirikari keki ya thirikari tondũ ithuĩ tũkĩcontribute over 65% 70% thĩinĩ wa igoti Mount Kenya region tũkacokagĩrio guoko nĩguo nĩgetha ciana citũ ihote gũthoma haya no rĩrĩ magĩte gũthondeka mabarabara no magĩte kũhinga nĩkĩ tũcoke tũkorwo twĩna kĩndũ gĩtagwo equity of vote tondũ kura yakwa ndĩ mũndũ wa Ndagurĩti-rĩ nĩ agĩrĩirwo gũkorwo ikuona kura ya mũndũ wa North Eastern na maũndũ mau nĩguo twageragia gũsort no tũtikũ give up after gĩthurano gĩkĩ gũtirĩ mũndũ augire atĩ the content ya BBI nĩ njũru maugire the process nĩguo process nĩ ĩna thĩna mũtaratara ho na no niĩ ngakorwo kwanja hĩndĩ ĩyo ngakorwo kũ njokie maũndũ maya riko na enjwe ndarũĩra rũrĩrĩ magĩte gũkinyanĩra nĩ ũndũ wa tarĩu president Moi wa Kibaki mĩaka 10 thirikari nĩ agire gũkĩhingia macioneke no Kibaki nĩ ageririe most of them in fact ona BBI ona Uhuru nĩ arageria gũ sort maũndũ mau marĩa matarari kwa gũthiĩ referendum marĩa matarari kwa registration nĩ arageria ona tũtarĩ na BBI nĩ ageretie gũkinya makinya marĩa magĩrĩire nĩgetha tũhote gũsort maũndũ mau wauga atĩrĩrĩ atĩ ũgakorwo mweri-inĩ wa mbere kũmacokia no mũhaka macoke no mũhaka ngamĩrehe rĩngĩ ũhoro ũcio ũkarehwo rĩu
bunge kana ono korwo ni bunge kana ni referendum no garehe no hakire kanyoni karajera ati Mheshimiwa Dennis ni urathie Congo DRC iyo ni propaganda ya ni andu ale matanyendagira wega ndurathie Congo niona ndina certificate yakwa ya Jubilee haha ni etha to hena andu mena turuma propaganda iria tumenyerete guku na ugirora certificate ino ndiraheirwo ni kiama actually todo ona kiama gitu kirenda njoke bunge ni we no tathoma urie kana nima nigetha kaundu kau karathiururukio ni andu ale matanyendagira wega meharirie certificate ndaguriti nigetha thiindikie kawira karia ndanjiriirie this is to certify that Dennis Kariuki Waweru ID number hau Jubilee Party membership number ni uzumaga nyamu ino yako ukimazumire ekore hoyaga ndo ru ndo wakiria hoitie no nginya eke ate haya number has been nominated by Jubilee Party as a candidate you may haririe todo de for membership for member of National Assembly for Dagoretti South constituency Nairobi County, signed National Chairman Nelson Zuya, Stephen Wadeto, Chairman National Elections Board. Haya niyo certificate ya Jubilee mbele pamoja. Doi propaganda di karaga muno. Propaganda ni short lived. Ikaraga hida kanini. Ko githondeka ka story no tindo kiheni andu. Fact no mhaka iriumira. Ebira ucio wa guthiko ha Kongo ati ari una. Ni ndio horo ucio tondu ucio ni horo wa minister wa Foreign Affairs. Na ndirarire na PS ndiramwira hena propaganda irathiururukio ati ni araheire wira onake aramakite muno aranjira onake arathomire mtandao ararigwo atiriri takiheire wira na ndari ya wia koguo maundu mau ni maguthondekwo ni fabrication tondu hena andu matangenda njoke thiini wa siasa na kuo marageria ku mislead andu ni kiria ni nominations cirari kwanyu Dagoretti South kana hau harathi ona ndirari wiki kuria Dagoretti gutirari na mundu ungi haya kwa mundu ungienda tondu ni amenya ni tukuruta wira taude na mutongoria wa Dagoretti uretwo riri wariara wa mutoine nikanigwo reta mukagwo wariara rajira geithia murothi wa Dagoretti South Mheshimiwa Dennis Waweru mwire ni tura shaya kugia no tongoria mwega na ni turashaya Dagoretti South icoke haria yari arakiuga we unatosha ground irakwira wariara thegio muno wariara ararugama kuria mutuine ward na ward itu mararugama me atumieri na ndiraki wish all the best na andu Dagoretti ni monire transformation nene muno thino wa miaka 4 na nuthu ira ndari MP ndahotire guthondeka mabara undu gutari gwathondekwo kuma hindi ya independent ndahotire kurehe makiria ma bilioni 3 kuria Dagoretti na ngithondeka mabara ungithie ku ni kwega muno ni gugutwara muthenya umwe na kugo andu Dagoretti ni njui no mende njoke ndikie kawira karia ndajiriirie tondu kuma hindi ria ndirathire handu hangi kama mutumio mwararugama na njuri ta Dennis wathire na maendeleo ndiramera ni ngucoka namo kuguo na anake nao ndamacaririe mawira maingi muno kuria Dagoretti ni kuririkana twari haha na interview nawe ita twatwaraga na NYS borithi tukamatwara Dubai na ni ndajiriirie program ya technical skills ndatwarithia na kimaingi muno makiria ma 300 magathoma kothi na makerugamirira agithia kundu tau ndathie Dubai angikona marenda kungurira nginya dina tondu mateithikire ndacenjirie maisha mao na hu niho turenda gucoka netha tucokie rwi mukaro thegio riu ni turakionia ciama iria ingi cirekire nominations kana kuria kungi kuragikirwo nominations na turakiona uria kuragithire uria andu mareyumiririe ndikana uri kaundu ngiuga kana nominations hari andu marakiugaga mena marathikiriria ground na ndirenda kuma invite aiko marathikagiriria ground uria ni ndironire aiko rathikagiriria ground irauga ati only 5% iraumirire 5% but adu marare nomination adu marare bisinate ya kiama kimwitara kwenda kugweta 5% ni kuonania ati thiini wa Mount Kenya kiama kiu gitire na adu aiko rathikiriria ground iri wagire kuyuria atiriri tondu turnout irari 5% iri 95% iha ati marare wira-ini marare bise matimiraga nominations thiini wa 2017 toni twakirio kuo turnout ya nomination ya Jubilee 2017 yari 30%. Kuguo kiuria kiria twagirwo ko tukiuria ri
aya 95% ri meha the silent majority na mugambo ni uriku ko ni mekwenda iko maratwiraga ati ni omena savia for example urajira no wena savia daguriti na dole marumirie ni andu 5% kugo tuwe wena savia daguriti aiko urajira no wena savia Kirinyaga na nomination ya Kirinyaga iromirie andu 5% ni kuonania ati wetu wena savia yake na ground tigwera uga kugo ndina mwihoko na ndina ma ati andu a Mount Kenya nimekuona direction yao na nimegũkorwo na kiama kiao tondu no ngiririkana kama 2013 ithu twari TNA andu aya ngimare URP kiama kiao ithu twaciraga na tukanegocia kiama gitu na ome kiama kiao no gutiri hindi mokire kiama gitu gia TNA tondu ngiotha kunegocia kwa mundu mucie ndungithii uingire kwa mundu ucoke ugeti ni uranegocia nake acha wagire ukorwo wikiama-ini giaku unegotiate interest ciaku cia andu anyu mwikiama kianyu no gitwara riu giterenge uingire githinjiro ucoke wajie kuga ni uranegotiate kana ni uraririria andu anyu ndigwicia no kuhoteke na ni ndona atiri ao andu mena kiama kiao kwari horo wamo ukari horo wa ciama ri ndari kana andu mena kiama kiao andu a Nyanza mena kiama kiao andu a Rift Valley mena kiama kiao andu a Ikamba mena kiama kiao andu a Western Province mena kiama kiao ithu tugea uko twina kiama na mugambo no ngira Rift Valley gukena ciama nyingi iria no ni mena kiama kiao na abunge othe ao magathurwo na kiama kiao kuguo na ithu twagirwo ko tugicoka kamucemanio tuyuria atiriri kiama gitu kia mundu wa Mount Kenya ni kiriko haya ukeri horo wa na ndigetho ko turari horo wa kura cia hare iguru twarie kura cia hare iguru no haha thi twagirwo ko twina kamugambo gaitu ndigetho na twathie mbunge ri tugaekorwo na group itu united in one vehicle igiota kwariria andu ukeri horo wa chama Mheshimiwa Dennis ndarikana President Kibaki ajiri na kiama kia DP akihora siasa na akio akiuma DP maguka makenyitana nigetha acinde magioka NAC majitie NAC ire NAK icoka gioka NAC NARC haya tuma hauru tuoka PNU arigiriria utongoria wake na kiama gia PNU no na ti kiama kimwe no tutigithire muno ego twakianjiririo DP na Fondasiri tugithie NAK ri tugithie NARC ri tugithie PNU ri tugithie TNA ri one tugithie Jubilee ri tutikinogire muno na hindi yothe turathie uguo wothe andu a Ruo Nyanza makoretwo kiama kimwe kia ODM makoretwo me consistent na kiama kiao maregere kiama kiao kuma 205 matire mauma kiama kiao na maroga magerera kiama kiao throughout no ithuĩ tuthiĩte muno tugicenjagia kiama every time and then na nikĩoro na rĩu nginya tukorera twako tutire na kiama na korwo no tuhote guthikĩrĩria na kuririkana ũrĩa ona Michuki ageragia gutuguide ni twagire gukorwo twina consistency kanini na unity ya ruriri rwitu na kiama gitu ukirigithania na ciama iria ingi cia guku Mount Kenya ri kiama kia Jubilee ni kiega na kiegukira ciama icio ingi nduki ni gitu ona icio ingi kire na atongoria no gitu na nikio strong na nikio kiama kiria gitu ndugeje kuga mwana wa neighbor ndugeje kuga mwana wa neighbor ni mwega kwe waku hawa kuga nikio strong ndugeje kuga atiriri ati mwana wa neighbor tone arahitukire kigerio kwe waku ni mwega kwe waku kanocho ayekorwo kiama giaku kia Jubilee kina thina kana kina tutikiagira guthie tuthondeke oko ni renovation turagika twike renovation tucenjie kiama gitu nigetha kihote gukorwo kiama kiria turenda no ndungiuga ati to gwaku kwina mathina ure ndukire na leadership rucine rwega tugicakaya president wa gatatu wa Kenya Moi wa Kibaki studio tuna Mheshimiwa Dennis Waweru ndero ngugeithia muno ni buruti wa Kinothia na wa Korea Komothai arajira ngwira ati mbere pamoja mwe hamwe kuria murorete tucoke turore maundu maitu ni ukugita atire Mheshimiwa ni ukwaritie horo wa interest cianyu ndungithi kwaririria interest cia kwanyu kwene no nyende kumenya tuna mwiroreri wako interest cia muge ko iko cireire ko interest cia muge ko ndwene maundu maitu tone turutagira wira tutikahatiririo interest citu ni biashara citu interest citu ni urimi witu githomo gitu
interest citũ nĩ biacara citũ tarĩ ũngĩrora andũ arĩa megũkũ mena manyũmba andũ arĩa megũkũ mena biacara kũrĩa Nairobi downtown andũ arĩa mena ũrĩmi kũrĩa gwĩtagwo Central Kenya maũndũ mau nĩmo twagĩrĩire gũkorwo tũkĩrora twĩ community na mũno andũ arĩa aitũ menja ya Central Kenya indo ciao na maisha mao tondũ ithuĩ nĩ twĩrutagĩra wĩra tũngĩenda gũkorwo atĩ ithuĩ nĩ tũrahota kũrũgamĩrĩra andũ aitũ na indo citũ. Haya, hena andũ matakenire a Jubilee nĩ ndĩrona makĩnjĩra haha Mathare na Kĩambaa atĩ ũrĩa kũrathire na mbere Mathare na Kĩambaa arũmĩrĩri anyu ti akenu nĩ kũndũ kũu kwerĩ nĩ ngũ find out karĩ kĩrathire na mbere Mathare na Kĩambaa. Ona Irũngũ wako gĩa Mathare aroiga it is sad. Ndirĩ na details ũrĩa kũrathire na no nĩ ngũkĩrora ũrĩa kũrathire nĩ ngwaria na kanini kega na menye hau hataragĩthire wega na ũkĩndũmĩre details nĩgetha hote kũrũmĩrĩra tũrore kĩrĩa kĩratũmire gũthiĩ ũguo kũrathire but generally ithuĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrora atĩrĩrĩ Nairobi ithuĩ nĩ tũkwenda gũkorwo twĩna gĩtĩ kĩa gavana Nairobi nĩ tũkwenda gũkorwo twĩna itĩ 8 kana 9 cikorwo cia Jubilee na athoni aitũ nĩ maugĩte nĩ megũ support itĩ iria citũ akorwo cirio citũ na nĩ megũ support gavana akorwo aumĩte mũndũ wa Mount Kenya nĩgetha ahote kũrũgamĩrĩra andũ aitũ na maũndũ maitũ. Ũngĩrora maũndũ marĩa twari haha ma President Moi wa Kibaki ati nĩ okĩririo tonga wa bũrũri wa Kenya arĩ mũteti ũteyendete ndarĩ mwahami ndarĩ mũhutahutia wa indo cia mũingĩ kũiya mĩgũnda na kĩ gĩothe nĩendete unity mũno ya region ũrũmwe wa andũ nĩ maũndũ maraiga Moi wa Kibaki gĩkĩro kĩa igũrũ mũno kĩa kĩndũ gĩtagwo integrity no nĩ ndĩraririkanio atĩ IBC ĩroigire inyuĩ thurai mũndũ ũrĩa mũkwenda angĩkorwo mũndũ ũcio ndatuĩrĩirwo angĩkorwo nĩ gwĩkwo arekwo maitho-inĩ mao ndarĩ na mahĩtia ũngiuga atĩ hau nĩ kĩũria ndĩrona ngĩririkanio nĩ Dr. Paul Kĩbico kĩa gũthura andũ marĩ na integrity warora angĩkorwo tũkũrora Moi wa Kibaki ũrĩa arĩ no tũgerie gwĩkĩra maũndũ mau mothe no mwananchi nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo agĩthomithio atongoria kariba ĩrĩa agĩrĩirwo gũkorwo agĩthura na twagĩrĩirwo na hena andũ matendaga twĩre wananchi na nĩkĩona magĩtugĩrĩria tauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ũtongoria rĩ nĩ kũrĩ na basic minimum ndingĩkũnengera ũtongoria angĩkorwo wĩna moko mahiũ na thĩinĩ wa mĩaka ĩrĩa nguonete wĩna ũtongoria rĩ harĩa wanagera rĩ honekaga harĩa wagerire hothe rĩ no wakuire kĩndũ haha na harĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrora andũ matarĩ na ũcuke andũ mena integrity andũ mena vision na andũ arĩa mangĩhota gũkũria bũrũri ũyũ na reke ngwĩre Kamau economy na bũrũri ũtongoragio ũtongoragio nĩ mũtongoria captain wa bũrũri ũyũ no magakorwo mũndũ credible believable na mũndũ wĩna integrity no ũngĩkorwo ũtarĩ na maũndũ mau gũtirĩ hĩndĩ ũngĩtongoria bũrũri ũyũ ũtũtware Kanani ndũngĩhota na tondũ na credibility ndũngĩhokwo kwanja credibility korwo ĩ number 1 checklist ya andũ arĩa tũracaria na atongoria tũracaria mũndũ ũtarĩ na integrity ona twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩthiĩ number 2 tondũ no ũkorwo ũtarĩ na integrity no waragia wega no ũkorwo ũtarĩ na integrity na wĩna mbeca cia kũrĩha cia kũhe andũ no mbeca ici kũrĩa ũrutĩte twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩcunguca mũndũ ũcio tũkamwĩkĩra ikero iria ciagĩrĩire tũkauga atĩrĩrĩ we no tũkũhota gũkũ-entrust na bũrũri ũyũ na andũ aitũ na maũndũ mau mothe nĩkĩo marahũra history twagĩrĩirwo kũrora history ya mũndũ kũrĩa umĩte na kũrĩa ũrathiĩ Kibaki araingĩrire ũtongoria wa bũrũri ũyũ na araumire ũrĩa aingĩrire gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kuorota auge atĩrĩrĩ Kibaki nĩaiyire mbeca cia mũingĩ Kibaki nĩaiyire mũgũnda wa mũingĩ ndũngĩhota kuuga ũguo tondũ Kibaki nĩararĩ na integrity na nĩkĩo gĩatũmire nĩ ũndũ wa
gukorwo mundu mwega nikio ahotire kurehe investor confidence na bururi ugihota gukura na njira nene muno. He mundu wadirikania ati twagia gatiba njeru ino yarehire devolution hedi ya president Moi wa Kibaki na nema tondu gatiba twagire 2010 mbere yo gutiari ya governor senator andu tacio gutiari ona MCs gutiari meta makaje ona tutanagia devolution tondu wa mireheri devolution ri tondu rukurika ndira ucokio haria session paper devolution ya itanarehwo ri ya 2010 ri ithe ndukuona ni uhoro wa equal opportunities na distribution, fair distribution of resources. Turacoka haria session paper 1965 na uririkane Kibaki ningi aigira ugo tu niguo twagire na CDF so is within Kibaki twagire na CDF na devolution kugo Kibaki we ni arutire wira wa ensure ati kwina fair distribution ya resources na opportunities. No riri Mheshimiwa Dennis ni nyendete kurora maundu na njira ciothe. Devolution ndi narutithio wira ni Moi wa Kibaki yoka kurutithio wira ni Uhuru wa Kenyatta ikoretwo murigo kana ikoretwo hana te murigo munene muno tondu riri Kibaki mbeca ici itwaragwo cia devolution ri taru tuheanaga 270 billion o mwaka nugucia mwaka ni tukinya matatu 300 billion mbeca ici ciakoragwo ina national government itianeagwo ma governors kugo ndo makiaria maririkanage Uhuru ena murigo wa ku implement devolution na mbeca icio gitara miaka 10 ni more than 2.7 trillion shillings ciathiaga ku mbeca ici nicio cokete guthina kuria mashinani na nikio urona nginya icagi-ini na kuria tutauni tunini ta Kakamega na ku ni urona kwina maendeleo na kwina change ndio ati hinde ya Moi ile mbeca icio ciathiaga ku tondu ciakireo ku nduini ndikwenda kuga tondu ni tukere kuhe atongoria gitio no ni kwari na maundu matathiaga wega na nikiona kama utukiuga atiriri ucokera mahitia niguo uru aikone mumete from one position to another ithu ni tuonete utongoria wa political state uteti muingi majagia siasa kuma January nginya December ithu tutikwenda maundu mau ithu tukwenda mundu uraruta wira atari no teti twaheana mandate tukuheana August tukwenda president na tugathura aturutire wira atari na siasa nginya hinda tugakinya no atiri ni weka wega ni kuga president tondu Kibaki ri ona rimwe akiraga andu makariguka no atuire akiruta wira Kibaki athia ataru ndaritie na MP mwe wa Mombasa akijira uhoro wa Kibaki ni muritu agithie tour presidential tour Mombasa athia na fairo cia mavaravara na project ciothe cia Mombasa mathi mucemanio State House Mombasa matiikaraga marie uria mekuheo ihaki na mbeca na siasa na no kuninao Kibaki athiaga akaruta fairo ciothe akaigirira metha iguru mukaririria uhoro wa project timwaririria uria mukuhura andu na mukuhura siasa kwariria mundu no riri tofauti ya Kibaki ri was a working president na nikio ahotire kuria economy naguo na nikio na president Uhuru araugire ati bururi ndwakagirwo ngari iguru naguo mwiroreri mbica cio urathi na mbere na kuona TV-ini yaku inoro rucine ni mbica cia imwe kwa imwe kuma kuria mbunge-ini ya bururi mbunge nene ya bururi guku mucii wa Nairobi kuria rucine ruru mwiri wa president wa gatatu Moi wa Kibaki warikia gutwarwo ni ugukorwo kiamukirwo ni president Uhuru Kenyatta niwe ugututongoria hari kuhe iteo cia muthia president Moi wa Kibaki mwiri wake guikara mbunge-ini ya bururi kwa ihinda ria thiko ithatu ni umuthi rucio na oke kuria muingi ugukorwo na ihinda riu ria guthie kuwona na kuheana iteo mahoya manene kana mitha nene ya mathiko igakorwo muthenya wa Friday mweri 29 kuria kiharo kia Nyayo guku mucii wa Nairobi nigetha Mwai wa Kibaki akahurukio kwao uthaya muthenya wa Jumamothi. Ici ni mbica cia ageni matiganite andu kuma ngongo na ngongo matura na matura aria marathi na mbere na guka mbunge nigetha maheane iteo ciao cia muthia kuri president Mwai wa Kibaki. Mheshimiwa Dennis tugithi na mbere na ndereti ino rucine ruru rwega ndirona Mwai wa Kibaki ni president wa mwisho twathurire atari na running mate twathurire atari na mundu manyitanite guoko umuthi uyu president umuthura amena mundu taru ni meritwo aria mararugama gwikinya Thursday ndikana ndo no ngakiamba guterio turikie gucakaya Mwai wa Kibaki no marero gwikinya Thursday makoro maugite mundu ararugama nao ni twakirora
character ya ule urarugama gite gya president yule makarugama nake ule gwakora ri deputy wake walirikana ati ukanywereire ni akiwe nitukwenda ndigwiciria IBC ni mahotete guthoma watho wega na kwina mucemanio na ciama ciothe nigetha mahote kwaririria uhoro ucio tondu watho naguo interpretation tofauti tondu matiarĩtie uhoro wa running mate maugite andu maneane aspirant a governor na president no hatire handu heritwo riria ukurehe deputy no ria twekite last time maita meri deputy president arehirwo hindi ya nomination present maratari kwa IBC ko ndĩreciria na ko May June ndigwĩciria ihinda rĩu nĩ ikinyu na koguo ndigwĩciria nĩ ngwĩciria nĩ tũkwaria na IBC na tũhote kũiguithania mũthenya ũrĩa wagĩrĩire tondũ no tene na no nĩ wega tũmũrĩke ona mũndũ ũrĩa mekũrũgamana nake nĩ mũndũ wa aina gani tondũ nĩ tũronire ngũĩ ĩrĩa ĩraho mĩaka 5 kuma 2018 to 2022 muka thurwo na mundu utangihota kuruta wira nake mugathurwo na mundu utararuta wira uria muiguithaniirie otaru ndirona hena andu maroka gutwira ku criticize thirikari na we party ya thirikari iyo we nwe partner wa thirikari iyo no we no urajia ku criticize thirikari iria we uthondekete ni tukwenda turore hau na korone nie ndiroragio ona giti kiu nigikwenda mundu akoragwo ena mundu angieheria gitiga kugitirwo uria kigitirwo negative muno tondu riu nikuonania mungeroko mutirahota kurutithania wira mugatigana naguo riu kingieheria uguo re tutecoka hindi ya wathani wako igiotero tondu riu mundu areke tondu riu thina uria wihore no guthumbure muno na ndungihota kuvuta kuo ni tukwenda turore ati how do we ensure andu aria mathurwo na tigiti imwe ni marahota kurutithania wira ona magavana ni tukoretwo na thina muingi muno ona magavana ni ukuona thina uria ukoretwo ku ni haro ya governor na deputy na igatuma nginya angi mageranage nginya ngero makirwa angi nginya marehaga impeachment ni tukwenda tu ensure ati yatene mweshimiwa haha no thumburaga onge tondu ndu ona munene no agithumbure munini ni no ni tukwenda turore atiriri andu a tukwenjua ati ni mahota guturutira wira uria turenda andu ani mekota guikarania ka ni haro kuma hinda mathurirwo nginya hinda maka kuo ni tukwenda turore na twire ABC mahe andu time nginya iria yagirire gikatiba na nigota mahota kuheana running mate aria magirire na mundu uria ungienda ndĩreciria ni tukwagire kwaria maundu maingi na nie korone nie ndirorio ingiuria andu aitu mahote kuiga mfano uria rairwo ni Kibaki wa leadership tondu leadership ti siasa kama uthero ungirorania bururi wa India na China gwi siasa nyingi muno India iyo itagwo political state inegene ki coalitions kumaenda mwarikia githurano mwanjagia siasa the next day no ngithie China nduigua kwina siasa ugithie Dubai gutire siasa icio nyingi ugithie Singapore gutire siasa twagire uko tukirora maundu andu uria tungihota kuruta wira mo than the politics tutangihota kurehe siasa thi ona investors matingiuka Kenya no tungiko hindi ciothe ni siasa neo moyetaga siasa mbaya tutingihota gukuria bururi uyu haya mwiroreri bice chorona ni cia kuria bunge ya bururi twetereire President Uhuru Kenyatta no okorwa akiamukira mwiri wa President Moi wa Kibaki nigetha tutongorie turita a Kenya kuheana itio cito kuri president wa gatatu wa Kenya Moi wa Kibaki mwiri uyu gukorwo thini wa bunge ya bururi kwa hinda ria thikũ ithatu umuthi rucio na a Kenya makithie kuo kuheana itio ciao kaira mathiko magakorwo Jumamothi kuria Uthaya county ya Nyeri ugu haha ne bica ciageni matiganite magithio na mbere kuingira bunge ya bururi na mugeni munene uria wetereirwo ni President Uhuru wa Kenyatta Mheshimiwa wa Dennis wa Rodero gucokeria ngatho ni Magi Mutwine Saigon arajira matikariganirwo ni tondu waku irore warutire wa upgrade farafara na ndacoka dalilika nona hindi ya Moi wa Kibaki niguo farafara cia hinguka farafara ni kindu gia fatara economy na thegio muno Magi no wagwitu kuria Mutwine niguo na nima itura riu ni racenjirie farafara na economy ugura hindi ya Kibaki ma bypass ni ndirikanaga
Moi wa Kibaki na ndaiguirwo na Raila Odinga akiaria horo ucio akiurio ni atia tungika nigetha bururi ukure na kiuria kiria Kibaki augire infrastructure number 1 infrastructure number 2 infrastructure number 3 augire gutiri bururi uri wa kura thiini wa thi utari na infrastructure na ni ho turi riu tondu bururi uri hari ukinyite taru ndonire Uhuru arathondekire makiria ma kilomita 8,000 Kibaki athondekite 2,300 infrastructure atwikirite riu ri ni ta hardware ya economy dukira turani ndiri ni software ni guthondeka bururi andu mekota guthondeka biashara cia watia andu mekota ku transport mashani atia andu mekota ku transport kahwa atia andu meguthondeka industries atia tondu already ni tuthondekete base ya take off ya bururi uyu na tutige kunegena tondu ni turagire infrastructure ta maburi maria mangi riu ni hindi tukoja kuona economy ikikura iki-expand na ni hakuona karag ka miaka 3 kumania na riria infrastructure yathondekwo na hinda economy yajia ku-expand na gukura ni hakuona kahinda ka miaka 3 Mheshimiwa ciuria igire turikie kiuria kimwe ri taru ngithie ku urauga mutuini ri ukuona tu biashara tuingi muno tukurite na manyumba makitwo maingi muno ni undu wa vara na security ira ndiratigite ndekira thini wa Ndaguriti ciuria igire turikie running mate no mwana wa nyu Azimio well tutigukiaria haha no ithu twina andu aingi muno tungiota kuhe giti kiu either we are full we actually spoiled of choices mutikahenio ni mundu tondu twina andu ona region itu magitwika ona ni no ndigitwike although ndiragithii Ndaguriti Ndiritu no atwike Rino atwike Mathakarwa no atwike Munya no atwike ithu twina atongoria magiota kurugamirira na kuingira ithenya riu ndia gutwika rani mena ikirota cia Moi wa Kibaki mwena ugi gutiri na mundu giota gutwika rani mwana wanyu mwena ikirota cia Moi wa Kibaki kwena andu mena ikero iria ciagirire na visionary leadership ta twina mutumia fighter Matha ni credible ndungiuga ni ari kindu kia muingi ni mundu anatetera ruriri na bururi twina mundu gwitwo Munya ni arutirera mwega muno wa kuruira andu amashani na kahwa ucio nake ni njamba ya kuma Miru twina mundu gwitwo Ndiritu very very good economist niguo twina mundu gwitwo Lee mutongoria mwega muno wa Naikuru twina mundu gwitwo Mutahi wa Kagwe ura handle covid very well ithu twina andu ega tungiota kurehe haha mbere na nda mahota gutongoria ruriri na bururi kia mushone getha ngurekererie Mheshimiwa urenda gucoka Ndaguriti South niki kai heno nduraigwa ya kida ukirikia wira uria ndajiri hewira utarikitie hewira itarikitie ndakinyire nuthu infrastructure na kuo ndenda guthondeka matura maingi ndenda guthondeka itura ria Rwithimitu hewara ndatigite ngera guthondeka thiurukite thutha wa Ndaguriti High School ikaumira boda hena vara ndenda guthondeka satellite engineering satellite na gado hena vara itari yarika igi itagwo Wambiri road taru ni ratiganeirio hena vara itago Wahuru ndatigite nuthu ona ndire yakira haria ndakinyirie hena vara ndatigite na haria arena na school nayo ndatigirire tigitie 1 km ndathondekire kilomita icio ciothe igitigo gacunje kanini ndenda guthie kurikia ndenda guthie guthondekera andu angado cukuru ndama promisete twathondeka na arena na school maundu maingi ndatigitie maingi na anake jeshi no ijetereire ndamacaragiria mawira riu matura mung'etho tondu matiganeirio na nirenda of course ukiruta mawira ma guteithiriria andu and especially anake aya nyinyi na iritu netha hote kumonia njira no hote gwiteithia ni no kai no wake katwira munene kuria Kongo na ya tuguthie Kongo gukigira ire litano ri akodi gwenda nguru ndigwenda kurutira andu Ndaguriti wira na andu mataretikia ati ndingienda no ndingietikira guthi kuria kwa ruthu miro wa Ngamoya ndikwenda na turaiguithanirie na president yakina tigiti ino na arakinjira riu ni arenda njoke ndike kawira karia ndajiriirie na nigetha ona tuhote gukuria leadership ya ruriri rwitu na bururi witu naguo thengio Mheshimiwa ugo horo
na thengio ni tondu wa gutikira guka twaria maundu maingĩ tondu no akigwa ndirathie Kongo ni ngugwita ndaguriti okay na ngogoyo muthuriti ndagithumbura muno ukwendete muno itagwo ithe wa Kavera haria Karene ndatiragira Kamauru agoka ri murata wakwa kwendete muno koguo ni ngwenda na go invite tugithie tucere itura ria ndaguriti wowe onere uria model constituency yagire gukorwo ikirano no ni twakirugamire miaka 5 no ndera andu ndaguriti for sure matikamake yatigara mieri 3 ni tondu mwe na tamu ya thukuru yo Kenya njiririe wira haria ndatigire asante na no ndirathire kundira na andu marandika kavande eno ndiramenya niki no ni kuona monire ati maundu ni mahingicanire na no mwaka tucokie rwi mukaro thengio mweshimwa Dennis Waweru ari mbunge kuria Dagoretti South na ni acira ni aria maingi muno na mafata ihinda-inĩ rĩrĩ bũrũri ũracakaya gĩkuũ gĩa president wa gatatu Mwai wa Kibaki ũrĩa ũrahurũkire na ũkũrũ wa mĩaka 91 ngwĩciria twambe tũikĩrie nĩgetha Njoroge wa Gĩthĩnji acokererie marĩ na mũtaarani ũgwĩtwo Milka ũhoro wĩgiĩ gũcakaya ũhoro wĩgiĩ hĩndĩ ĩrĩa ngoro ĩ nyinamu mũndũ abatiĩ gũkorwo hihi agĩka atĩa kana atariĩ atĩa kuria mbunge-inĩ ya bũrũri ndaikia maitho nĩ ndĩrona ageni matiganĩte no marathi na mbere na gwĩkinyia kuo na ũrĩa wetereirwo nĩ president Uhuru wa Kenyatta nĩ ũndũ wa kwamũkĩra mwĩrĩ wa president wa gatatu wa Kenya Mwai wa Kibaki ũrĩa ũgũikara thĩinĩ wa mbunge no ũkĩheo itĩo ciothe iria ibatarainie kwa ihinda rĩa thikũ 3 ũmũthĩ rũciũ na nĩgetha mahoya magakorwo kwa muthenya wa gatano kiumia gĩkĩ kuria Nyayo Stadium na mathiko kwao kuria Uthaya muthenya wa Jumamothi umuthi niguo tukuona mwĩrĩ ũyũ rita rĩa mbere kuma hĩndĩ ĩrĩa president Uhuru Kenyatta anereire ati Mwai wa Kibaki nĩ atũtiga kana nĩ ahurũkĩte arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 91 ari president wa bũrũri ũyũ witũ kuma mwaka wa 2003 nginya mwaka wa 2013 na nĩtwakĩigua maũndũ maingĩ mũno na mabata Mwai wa Kibaki egũtũra aririkanagwo namo mamwe mamo arĩ gũkĩria ũtonga wa bũrũri ũrĩa warĩ mũhotomu ũhoro wĩgiĩ infrastructure kana mabarabara kũigua atĩ Mwai wa Kibaki ndarĩ erũmĩra kĩndũ kĩa mũingĩ ndarĩ etahĩra kanyamũ na kamwe ka mũingĩ na harĩa atigire ũtonga wa bũrũri wa Kenya ũrĩ mawĩra mathondekirwo hĩndĩ yake niĩ nĩ ngũririkana akĩingĩra tondũ ndakĩrĩ o gũkũ nĩndaiguaga makiuga atĩ megũthondeka mawĩra 500,000 o mwaka na ngagĩa na nganja ndarigagwo mawĩra maya mekuma kũ mawĩra 500,000 o mwaka no hĩndĩ ndonire bypass ciakwo mabarabara makwo ngiona ũrĩa twaigire biacara kũu ngiona ũrĩa rũrĩrĩ rwamũkĩrire ũhoro ũcio na rũkĩhota kũigithia hau nĩho ndonire nĩma ũrĩa kweragwo atĩ mawĩra no moneke ngĩtĩkia atĩ barabara nĩ cirehaga mawĩra tũkwamba gwĩkĩria nĩgetha Njoroge wa Gĩthĩnji macokererie na mũtaarani ũgwĩtwo Milka magĩtwĩra ũrĩa mũndũ abatiĩ gũikara kana gũkorwo ahana hĩndĩ ĩrĩa aracakaya niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe agĩkorwo he mũndũ hĩtĩirie na wandekere gatarĩ hinya kanyuaga munju ona niĩ no ndĩracakaya Mwai wa Kibaki